Itũra-inĩ rĩa Mama Shop itena inini kuma tauni ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu turakora bamĩrĩ ya Lawrence Ndirangu ikigeria gucokanĩrĩria meciria makinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya thutha wa kuhura riboti ciĩgiĩ kũra gwake ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru. Riboti imwe ikĩrĩkana akomborirwo mathaa ma mĩaraho gũthiĩ mwena wa maĩ mahiũ. Thaa 5:30 nĩ ndamũhũrĩire thimũ tondũ nĩ twacokagia mwana cukuru nigetha ndimurie kana tugũthiĩ thaa cigana kana no araririkana, na akĩnjĩra we ndekũhota gũthiĩ, nĩ aratwara mũndũ, yani ndanjĩrire mũndũ kana andũ, anjĩrire nĩ arathi maĩ mahiũ. Harĩa car track ehoreire road blocks icio cirĩ within kuma Suswa gũcoka maĩ mahiũ, at least road block icio nĩ marĩ na maroiga nĩ monete ngari ĩyo. Mutumia wake Christine wa Maitha augĩte mathaa manini tu thutha wake kwaranĩria na mũthuriwe nĩ amũkĩrire thimũ yahũragwo kĩrũmanĩrĩrio kũhĩtũkĩra raini ya Ndirangu, ona gũtuĩka oya ti mũthuriwe waririe. Na ndoya thimũ tiwe waririe, yaririe mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio akĩnjũria kana nĩ njũĩ thimũ ĩyo, ngĩmwĩra nĩ njũĩ. Akĩnjũria nũ harĩ niĩ, na ngĩmwĩra nĩ mũthuri wakwa. Akĩnjĩra thimũ ĩno rĩ, ndarogota maĩ mahiũ na thimũ ĩno ĩ hakuhĩ kũhora na nĩngwendaga ngũrehere thimũ ĩno. Ruhonge rwa uthuthuria rwaroka kunyagia riboti ciĩgiĩ kunyitwo kwa ekũĩrwo erĩ magĩkuruhanio na kũra kwa mutwarithia ũyũ wa taxi. Kuringana na OCPD wa Ruiru Ngera, ekũĩrwo aya marateithĩrĩria borithi na uthuthuria, orĩrĩ nao maobitha amwe macerete itũra-inĩ rĩa Suswa na maĩ mahiũ kugeria gwetha riboti o yothe ĩgiĩ kũrĩa ngari ĩno yagereirio yauma mwena wa Ruiru. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mutwarithia wa taxi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ruiru kũra na njĩra ta ĩno. Mwaka mũthiru mwĩrĩ wa Dennis Mwangi mutwarithia wa taxi wonekanire mocarĩ-inĩ ya Naivasha thutha wake gukomborwo na njĩra ta ĩno. Bamĩrĩ ya Ndirangu o ĩgĩthiaga na mbere na gweterera riboti ciĩgiĩ kũra gwake, marehoka atĩ riboti iria mekũreherwo nĩ ekuonekana arĩ mũgima. Ngĩribotera Inooro TV itũra-inĩ rĩa kwa Mama Shop Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.